former minister former sabarugamirio wira thikå ici he has found himself on the wrong side of the law in murky water na utuika in natural fashion rakiuga no gwethererwo rĩu tũtingĩhota gũquantify ũhoro ũcio mũtheria na muthenya wa ira ri arakĩhithũkirwo kũrĩa gwake Kereni no na nĩnjiguĩte tono yahutire mutheki ngeirwo cini ici ithio no ya mathekania ri na memerekia ri we have a third eye gate ya igũrũ ũguo ri urona nyũmba ithio tuona the final details ndĩigua nĩarambĩte kũrega kũhingũra nĩarangathĩtie aya abitha DCI ri marona rĩu to gwĩciria teknolojĩ yao nĩrakĩmonetie kũndũ kũrĩ thĩinĩ nyũmba DCI gũgũcaria rĩ gũgũtĩra kinĩ raithi mũno megũkũruta irima manakĩra tondũ ndarahingũra rĩ atĩ na red cross rĩ tũmĩũgokie gate-inĩ mambate igũrũ makĩagarare rũgiri maroge kũndũ kũrĩ kũrĩa thĩinĩ na nĩkĩo acio matiĩtigĩra ngui nĩũkũmũcakithia ngui na ngwĩciria nĩmarainaga testa tondũ warora rũgiri rũu nĩ rwa thitima na nĩmaragarara kũu nĩmarambĩte kũrora na gatesta tondũ nayo no ĩkũringia ũrore hamwe ambate ya igũrũ ĩ hau wikosge nimetandikwa nimegongwa sioka ũnangĩenja carĩ akarenda oko kũmakithia mĩnyonyo one nĩamanogithia tome ya igũrũ nĩguo arahingũrire ũndũrũme nake ndendaga gũbuta a fight ona ũkĩmenyaga no ũrĩhotwo ndũkĩneane ũrĩ ĩmwe ningĩ ndũgakĩmahũthĩrie wĩra ona so kwahĩtirwo na nyitagĩrwo hoi hayũ athiĩte ta ciamĩra teta ndanakiuga mbu rĩu maingĩra rĩ rĩu ambire kũhingũra kamũrango wa kanini kagenia magũrũ nĩmaitonga nĩ kũrĩ njĩra ya magũrũ na ya ngari na icio na njĩra ya magũrũ he karũthingo ndũthiaga ũthiĩte kwa ngari nĩgetha kũheaga pathi kega rĩu rĩrĩa kũrahingũrio gĩkĩ kĩnene rĩ nĩho rĩu tũronire our third eye ĩrona mission ĩrariũnga Karen you see watonga wonekana ũrĩ mwathani wa Kereni rĩ mĩtugo itũ ya Eastlands na Kamuru tũtigĩre we panda juu ngũkũ cia gĩcenji cia kũhuria kĩara Kereni ihuragia nyeki-inĩ kũndũ kũrengenarwo nĩ moa ngũkũ nginya ciana ta rĩngĩ gunya wĩ tondũ nginya nĩ cirokaga harĩ borithi cietagia ũikĩrio mbembe you see that is Karen hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ta Njũgũ araiga peacock na tũthuku parrots araiga mission na nyoni ciĩtagwo nightingale na firebird araiga mission no is a village in him na macogoo ma gũkinya kwanja kĩmwe kĩirũ ci borithi magĩmũnyita no ndĩrateng'eria mĩera kũu ĩkĩonanagia jaketi Karen mĩtugo ĩmwe nĩ andũ arĩa twakĩte kuma Outer Road gũthiĩ nakũu andũ a Mũrera wa Ndaraca na Juja Farm kũndũ gũtuikanagia no hiũ ũngĩararamirio mĩaka weherio Mũrera ũthiĩ Runda tigana na ũhiũ tigana kũu wĩ Kereni rĩ wĩ na indo cia kuota nginya kuya mũgũnda wa kũrĩmaga indo handũ hangĩ na gwe gũikara
ti mundu atoke one bataki ege ni kifiko ethe famu tendo mikaje maiwe nguruwe na wiruda natogui fani pero kukuyo gui sira weteka Japanese Spitz Maltese Chihuahua gui thonde kagiro karikira German Shepherd na ikanyita yes Siberian Husky igisietagwo Golden Retrievers oh yes na Pitbull no tiwiga tuguto tuikara excited at nothing kona mugari haina gia motingo haku kagoithie mefine korago aba yanto ko are mo to na ki hoe isso ti sia Karen tengo como o que o tabatu ya te ni ka ko ya musunu ide musunu ne tore ka geto suive na mere do mwega kora modu e Karen no wina keheri na hau ka mwaki wangu te kia nyugu gisama kiagu kia gisama ukienda Runda enda kaa nao watu hivyo wako ikaraba isha mako that way all the habits die hard lazima mrui agenda gugu Jua lazima moto akule imondo nende obusuma ingoho balanga ngaingoho kabisa nende obusuma nende indumbu ko gota sindumbu una do membre mataki yago ko iso para to gole go tira vieru guru a V8 guko itengana na yeria lugura gari ya DCI chibura ki aro guru Mercedes nyoni ria fatie ko ya wekera ni tisi ya Korea mera keta na batei Mother, o que me violei, Petars at Driving School and Computer College. College, ele é bom, é bom ganhar o telefone computer, né, que é o jamani, olha o dia, o dia, o dia, o dia, o dia, o dia, o dia,